Theophilus TV, Murata wa Ngai. Archbishop John Githiri wa Theophilus Church ni arakuria na gitio kiumia giki ugetikira kunyitanira hamwe na ithui kuria Theophilus Church Jathaini Ngomogo igongona ria Thabatũ kana Sunday service ni ugoka unyitanire hamwe na ithui ni amu mandiko thiini wa Thama 28 ikuga atiriri ririkanaga muthenya wa Thabatũ uamurage na nikio tukoragwo na muthenya na ihinda ria guthathaiya mutumbi setup ciothe cia kuma kusimu setup ciothe isetagirwo mawabici nigetha andu aku manyitukio twaharagania micemanio yothe ya hoi mihianano metha iria cikareirwo ite iria cikareirwo mikawa-ini iria matunganaga twamihinga yothe twamuoyagira kiene thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni tugakorwo na ihinda ria kuhoya twariririe Jesu kigongona githeru, twariririe Mũrĩithi mwega, twariririe we uikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Ngai, we utacenjagia na utagarurukaga. Twambararia moko maitu na iguru tuiga we niwe Ngai, na twanĩrĩra na mũgambo mũnene tuiga we niwe Ngai, tuiga we niwe Ngai. Na cira witu niwe twanengera cira witu, niwe twanengera maundu maitu, niwe twanengera mawira maitu, niwe twanengera micii itu guthathaiya kugosha na oroho makiria. Archbishop John Githiri atugaire mugate na njira ya guturuta kiugo kia Ngai mutura moyo. Ni Ngai wa kunyita guoko akwambatia murimo-ini agutigithukania naguo, ni Ngai wa kwambatia akuruta ruo-ini na cioho-ini cia mithemba yothe, tondu Ngai ni akwendete na Ngai ututhikiririe. Niwe watwambatia waturuta kigeranio-ini kiritu kigie wira uyu waku, watwambatia ta kigongona na watuiga handu tugutherera thina yothe. Ririkana ni kiumia giki tariki 11 mweri wa 2 kwambiriria thaa 1 cia rucini kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini na iria Ngomogo Marurui along Northern Bypass. Ngai arogwika maundu mega. Kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ anathi me igũrũ metereire aira
ingĩtha ruo rwa ngoro. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyenda. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩkũragio ndingĩrĩ muoyo, ona korwo nĩ thũ ikũragio ndingĩakinyĩria mathaa maya. No nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhotanĩra ngoro ĩno, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ kũhotanĩra mwĩrĩ ũyũ. Nĩ gwatuka Mwathani na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku.
ndagucokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we wĩ Ngai. Ndagucokeria ngatho nĩ gũtũma tuonane na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Korwo nĩ Saitani ũkũragio na andũ ake, andũ aya matingĩrĩ woro-inĩ ĩno, andũ aya matingĩrĩ haha, andũ aya matingĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu na nĩ tondũ wa thakame gũitĩka mũtharaba-inĩ, Ngai wa mahotithia nĩ tondũ wa tha. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrĩithi mwega, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa ũhotani, we wĩ Ngai. Niĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ kũnjĩhokera kuonana na andũ aya hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa kũhotanĩra, nĩ thengio nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ ũthũ na kĩgongona na matarĩ ũthũ naniĩ na matarĩ ũthũ na andũ aya, kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩmakinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matarĩ ũhinga wa ngoro na arĩa matarĩ rũitho na rũmena, Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Niĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ririkana ndĩ mũndũ wa methahia maingĩ, no we wĩ Ngai ũthambagia na ũgatheria kĩrĩndĩ gĩtoĩ. Ũtheretie atumia aya andũ ao matoĩ, ũtheretie athuri aya andũ ao matoĩ, ũtheretie anake aya na airĩtu na ciana nyinyi andũ ao matoĩ. Nĩwe warũĩrĩire Joshua rĩrĩa ndaimono ciehandire nĩ tondũ wa gakuo ke magigi, ũgĩtũmana narua naiyũ mũraika akĩharũrũka na akĩaria igũrũ wa gakuo kau atĩ gĩkĩ nĩ gĩcinga, ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, na gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo kuma mwaki-inĩ, mwaki ũcinaga mwĩrĩ ũgathira. Nĩ thengio Ngai. Nĩ njũĩ tũkuo tũtũ twĩ magigi twanakorwo natuo, tũkuo tũtũ twĩ magigi twana twĩhumba, no Ngai nĩ ũtũĩ. Twanathĩrĩrio ikuo ũgatũhonokia, twanathĩrĩrio mĩtino ya barabara ũkanyitĩrĩra ngari citũ, twanathĩrĩrio ikuo na mĩrimũ, Mwathani, ũgatũthara nĩ tondũ nĩwe ũtharaga andũ aku. Twanathĩrĩrio ũru wa mĩthemba yothe wanaga gũtũkinyĩrĩra, ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno. Andũ mananyitana moko, Ngai kĩgongona kĩama, na wanaga kũigua mahoya mao tondũ wĩtagwo Ngai. Twanageria gwĩkĩrwo X nginya na TV-inĩ tũkĩhunjio na kũhingwo maitho na kanua, twanaga gũkirĩka. Ũguo wĩ Ngai. Nĩ njũĩ wĩ Ngai, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na wĩ Ngai ũtarĩ itherũ, wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake, tondũ nĩ ũmoĩ kuma kĩhumo kĩao. Nĩ njũĩ kĩhumo gĩakwa gĩtikũgocithagia, nĩ kĩhumo kĩa polygamous, nĩ kĩhumo kĩa andũ ũru, nĩ kĩhumo kĩa andũ matagũtĩithagia, nĩ kĩhumo kĩa andũ manahutio go na ũragũri, no nĩ ngũgũtĩĩa we ũthuranaga, we wonire nĩ njagĩrĩire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ tondũ ihumo cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu itiarĩ njega, nĩ ihumo cia polygamous, nĩ ihumo ciahutĩtie mĩthaiga na ũgo na ũragũri, nĩ ihumo ciarutĩte mahu, nĩ ihumo ciĩkĩte maũndũ manene moru ma kũnyararithia wĩra waku,
nowe mũrĩithi mwega ũgĩthura mũthuri ũyũ na ũgĩthura mũtumia ũyũ na ũgĩthura mwanake ũyũ na ũgĩthura mũirĩtu, ũguo wĩ Ngai. Na nĩkĩo waririe na mũtumia ũkĩmwĩra reke ciana ciambe irie ihũne, tondũ ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. No mũtumia akĩyũmia na agĩkwĩra, ũcio warĩ Mũfenike woimĩte itũũra rĩa Suriata, akĩyũmia na agĩkwĩra, nĩ njũĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, ona kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa ũmaraya, tondũ ngui irũgamagĩrĩra ũmaraya. Kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa waganu na gĩtigũtĩithagia. No ririkana, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mwega, tondũ rũitĩki rũrũ nĩ rwakinyĩrĩire nyũmba ya mũtumia. Rũitĩki rũrũ rũrotũkinyĩrĩra ũtũũro-inĩ witũ, o tũkĩonekaga tũtariĩ ta mũtumia ũcio Mũfenike woimĩte Suriata. Rũitĩki rũrũ ruohonokio rũrotũkinyĩrĩra we Ngai wa igũrũ, rũrokinyĩrĩra athuri aya, rũrokinyĩrĩra atumia aya, rũrokinyĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ rũronginyĩrĩra rũitĩki rũrũ, tondũ rũitĩki rũrũ rwakinyĩrĩra mũtumia ũyũ Mũfenike ũyũ woimĩte Suriata. Kiugo kĩa Ngai kiugaga akorire mwana akomete na muohore, akoima kĩoho-inĩ kĩa ndaimono, akoima kĩoho-inĩ gĩa Saitani, tondũ nyina nĩ athingatire na akiuga nĩ njũĩ nĩguo ndaragwo ta mũndũ mwĩhia, njiarĩtwo nĩ aciari marĩ aganu, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũmaraya, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũgonoragũri, ndigaine kwamũkĩra ũhonokio. No noguo Mwathani na nĩguo Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Nĩ ndaigua atĩ ciana no irekirwo ciambe irie nĩgetha niĩ njoke nyanyũrĩrwo mũgate. No Ngai wa igũrũ nĩ ũrĩtha, tondũ wĩtĩkio wa mũtumia ũyũ nĩ waũrũthĩrĩirie, no gĩthikĩrĩria ciugo ciake ciugo horeru, icokia ihoreru rĩake rĩgĩgũkenia. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we thamakagĩra ngoro citũ na meciria maitũ, ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia ũyũ, ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia Mũfenike ũyũ woimĩte Suriata. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ithuĩ tũtiarĩ a kũiguĩrĩrwo tha, ithuĩ tũtiarĩ a kuohorwo, ithuĩ tũtiarĩ a kũhonio, ona tũtiarĩ a kuohorwo ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ, ona tũtiarĩ a kuohorwo go-inĩ na ũragũri-inĩ, tũtiarĩ a kuohorwo mĩthaiga-inĩ na ũkaridei-inĩ, tũtiarĩ a kuma cioho-inĩ cia ihumo citũ. No Ngai ũkĩigua tha, tondũ kĩenyũ kĩa ũhonokio kĩrĩa kĩenyũkire kuma metha-inĩ yaku. Ngagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ gĩakinyire thĩinĩ wa ũrĩrĩ wa kana karĩa gakometio ka mũtumia Mũsuriata. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gakĩgĩa na toro mwega, gakĩgĩa na toro ũtarĩ wa gĩthagathago, ũgũrũkio gĩkoima, gakĩohorwo. Jesu ũkĩgocithia, nĩ woigĩte ndũkanĩrĩrwo wĩ itũũra rĩu rĩa Turo na Sidoni. Ngagũtĩĩa nĩ tondũ ndwahithĩkire, ona rĩu ndwĩhithĩka Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Njiguĩrĩra tha Mwathani, ũiguĩrĩre athuri aya tha Ngai, ũiguĩrĩre atumia na anake na airĩtu tha, no njehererie kĩnyũrũri. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, mũtumia ũyũ nĩ atũrĩte anyũrũrĩtio mũno, nĩ atũrĩte athingatĩte, tondũ nĩ aiguĩte ngumo yaku. No rĩrĩ Ngai nĩ wamuohorire mũthenya barigici, tondũ wa icokia ihoreru, tondũ wa gũkwĩnyihĩria, tondũ wa gũkwambararia, tondũ wa gũkwĩra nĩ ndaigua na nĩ ndetĩkĩra mũrĩithi mwega. No na ngui ici ngoroku mũno, ici ihũraga ũmaraya, ici irĩngithanagio na waganu, nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Reke tũkĩrĩe rũitĩki, tondũ tũtiatarĩtwo thingu-inĩ, tũtiatarĩtwo theru-inĩ, tũtiatarĩtwo ũhoro-inĩ wa ma, nĩ tondũ wa ihumo citũ. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twaciarirwo nĩ aciari aganu,
twaciarirwo nĩ maithe maganu, maguka marĩ maganu, mbeũ itũ nĩ mbeũ ya waganu, no tondũ wĩ Ngai ũiguaga tha, kĩrĩndĩ no kĩage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa twĩtanĩtio nao no mage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa tũciaranĩirwo no mage kũnjiguĩrĩra tha, no we nĩ ũrĩ tha nyingĩ Ngai, we nĩ ũrĩ ũhotani, nĩ ũkũiguĩrĩra thuri aya tha, nĩ ũkũiguĩrĩra atumia aya tha, anake aya nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha na airĩtu aya matatarĩtwo thingu-inĩ, aya mataciarĩtwo wĩhokeku-inĩ, aya mataciarĩtwo kĩgongona-inĩ, aya gũtirĩ ũndũ moĩkaine, no Ngai ũkĩaria ũkiuga ciana ciambĩirie, mũtumia athikĩrĩirie akĩmenya ti-itherũ mũgate nĩ ũrĩ na mwene, no akĩmenya nĩ ekwĩnyihia, akiuga nĩ ndaigua mũrutani, nĩ ndaigua mũrĩithi mwega, nĩ ndaigua mwathani wa athani, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno ngĩkũririkania ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waiguire akiuga nĩ waria wega, ũkiuga nĩ aria wega, no kiuga nĩ aria ma, ũkĩerekeria ũhonio gĩtanda-inĩ kĩa mũirĩtu wake, erekeria kuohorwo gwitũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Jehova twehererie thoni, twehererie rũmena, twehererie rũthũũro, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ tũtirĩ athingu na tũtiaciarĩtwo thingu-inĩ, tũtigũtĩithagia nĩ tondũ igongona Ngai itingĩhandĩka moko-inĩ maitũ, ona itingĩhandĩka mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa tũgereire thĩinĩ waguo. Kĩgongona gĩaku gĩtingĩonekana thĩinĩ wa moko-inĩ maitũ, ona nĩmĩ citũ itingĩhota kwaria, meciria maitũ matingĩhota gwĩciria, tondũ tũticiarĩtwo thingu-inĩ. Nowe Ngai wa igũrũ rũitĩki rwa ũhonokio reke rũtũkinyĩrĩre, reke rũtũkinyĩrĩre, rũitĩki rwa kuohorwo reke rũtũkinyĩrĩre. Twehererie nguo ici irĩ magigi, tũtige kunwo thimo, tũtige kuorotwo, tũtige kuonekana, nĩ tondũ nĩ ihumo citũ iraria. Jehova Ngai mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona ciana citũ tũciciarĩire ihumo-inĩ cia mawaganu, tũciciarĩire ihumo-inĩ cia mehia, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa ngui, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa mawaganu. No Ngai tũiguĩrĩre tha, no tigithũkanie ciana citũ na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame, citigithũkanie na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na njĩra ya kĩroho, citigithũkanie na ruo rũrũ. Eheria kĩeha gĩkĩ Ngai, eheria ruo rũrũ Mwathani, we ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru, we ũtanyũrũragio, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thingu na gĩa ũtheru, ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ tondũ wa mehia. No rĩrĩ mũthamaki, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, ona tũiganĩra mũgambo ũmwe, tumĩte ihumo-inĩ itangĩkũgocithia, tũreretwo nĩ aciari aganu, matioĩ ũhoro wa ũthingu, tũciarĩtwo nĩ aciari aganu, matoĩ ũhoro wa kĩgongona, ona matoĩ ũhoro wa kiugo gĩaku. Ti-itherũ nĩ tha nĩcio itũkinyĩrĩire. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani, we waragia kiugo kĩmwe gĩkahotana. Tũtingĩoheka, tũtingĩnyũrũrĩka, nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Matua marĩa nduĩte, ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndikũinamĩrĩra ngumo ya mũndũ, igweta rĩa mũndũ ndirĩinamĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ rwa, mbara ciothe ciĩ mawabici-inĩ rwa, iria kũrĩ andũ aya marutaga mawĩra, ona kũrĩa tũrĩ Mwathani. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, we mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia meciria maitũ. Ngai ndũngĩtũikia irima we, ona tũgĩikio irima nĩ andũ, we mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia ngoro citũ, rĩithia ngoro ĩno Mwathani, ndũngĩmĩthinĩkania, ona ĩngĩthinĩkanio nĩ arĩa mathinĩkanagia. We Ngai wakwa, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo yaganaga, ndĩngĩthera ũtamĩtheretie na thakame yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Igua tha mũrĩithi mwega, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana naniĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra wa moko ma andũ aya, gariũrana na arĩa maragariũrana na mĩciĩ yao, gariũrana mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩ wĩgocithagia na hiũ iria nduhu. Ithuĩ ririkana tũtiũĩ, ona tũtiamenyete, ona tũtiatarĩtwo ũhonokio-inĩ ũyũ Mwathani, no nĩ thengio Ngai, nĩ thengio we ũthaithagwo ũgathaithĩka, nĩ thengio we ũhoyagwo ũkaheana, nĩ thengio we ũhoyagwo ũkaigua, nĩ thengio we waragĩrio ũgathikĩrĩria. Kĩrĩndĩ no kĩage gũtũthikĩrĩria, athuri no mage gũtũthikĩrĩria, atumia no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa tũciaranĩirwo no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa twĩtanĩtio nao ha nyũmba ya mũndũ kĩũmbe no mage gũtũthikĩrĩria. No we ona tũrĩehia, twetana gwaku nĩ ũgũtũigua, tondũ nĩ wohagĩra mehia, nĩ ũthambagia magathera, nĩ tondũ wa igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩrĩa rĩrarutĩkire Getsemane, no roiga wĩra nĩ warĩka. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ũroheirie arĩa maragũthecire matimũ, ũroheirie arĩa maragwĩkĩrire thũmbĩ ya mĩigua, ũroheirie arĩa maragũtuĩrĩire mata. Ithuĩ tũtituĩte mata kĩgongona-inĩ gĩaku, tũtigwĩkĩrĩte thũmbĩ ya mĩigua Mwathani, twahoya ũtũrekere. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega, ũthamake ũthamake, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We Ngai wa igũrũ, hinga wothe Mwathani, rũthũũro rũmena iria andũ aku marĩ nacio, twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa mathugundaga ũũru, thugunda mbara nao, arĩa mathugundaga wega, kĩrathimo nĩ kĩmakinyĩrĩre. Jesu mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, ndũrĩ mũgambo ũtathikagĩrĩria, ndũrĩ thauti ũtathikagĩrĩria, ona andũ arĩa aganu mũno, ona andũ arĩa ehia mũno, nĩ ũthikagĩrĩria mĩgambo. Nĩ ndagũkaĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ũndirikane, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya, ngĩkwĩra ũririkane atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ririkana wĩra ũyũ Mwathani nĩwe wawambĩrĩirie, wĩra ũyũ ti marĩtwa ma andũ mawambĩrĩirie, ti ngumo cia andũ ciawambĩrĩirie, we nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩwe wambĩrĩirie, wĩra ũyũ wa TV nĩwe wambĩrĩirie, na gũtirĩ ruo tũrĩte, gũtirĩ thĩna tũrĩte, nĩ watũrĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gĩthima gĩkĩ arĩa manyuagĩra kĩo, ndũkanareke mahunithie, ndũkanareke mahurunjũke. Ndacokanĩrĩria arĩa othe manyuagĩra gĩthima gĩkĩ, matarĩ na ũhinga ngoro, matarĩ na meciria, ta mũrĩithi ũrĩa ũhete wĩra, ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wehokeire Musa gũikia mũtĩ maĩ magĩe cama, ona ũraganĩte, ona agerete ngero, no maĩ macio makĩagĩra. Gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa gũthiĩ na mbere, gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa kũnyuĩka maĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra,
rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũgambo waku matũ maku mathikagĩria mĩgambo ya andũ othe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũkumia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai. We Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, higuĩrĩra andũ aku tha, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndamanengera na moko-inĩ maku. Jesu mũthamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ ũratũranirie mĩtũnda-inĩ, na ũrahũrwo mahũra maingĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno yaganaga. Mahũra maku Ngai, ndwari na mĩrimũ nĩ wĩgocithagia nacio, gũtirĩ kĩndũ ũtegocithagia nakĩo, gĩkuũ nĩ wĩgocithagia nakĩo, tondũ nĩ ũriũkanagia. Ndarĩria Ngai wakwa, mwathani wakwa, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ, atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ, maiguĩrĩre tha Ngai, mahotanĩre Jesu, we mũrĩithi mwega. Ndarekereria hinya wa kũhonania, hona moko maya matarĩ matheru, ona mwĩrĩ ũyũ ũtarĩ mũtheru, nĩ njũĩ nĩ ũkũhonania, nĩ gũkũgĩa na ũira atĩ nĩ warahũra andũ kuma itanda-inĩ, nĩ warahũra andũ kuma mathibitarĩ, nĩ warahũra arĩa othe marwarĩte, na nĩ wamahonia Ngai. Mĩrimũ ya mehia tũrekere, wonje na wathe tũrekere, twehererie nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na mawĩra ma atumia aya na athuri na anake na airĩtu, Jehova mũrĩithi mwega, angĩ no kũnyarirĩka maranyarirĩka matarĩ na mawĩra. Ndarathĩra andũ aya mawĩra, mamacarie na mamethe na magĩe na mawĩra mena kĩguni. Arĩa nao marĩ mawĩra-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao mwathani. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wayohete wĩra, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ tondũ waya matarĩ mawĩra, nĩwe ũmarĩithagia, nĩwe ũmamenyagĩrĩra, nĩwe ũmatungataga. Ũprovidaga tondũ wĩ Ngai, ndũprovidaga tondũ andũ me mawĩra-inĩ ona kana me mabiacara-inĩ. Ũprovidaga nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ona arĩa matarĩ wĩra no marĩaga na makanyua, no marĩhaga nyũmba, ciana no ithomaga, ti itherũ we wĩ Ngai. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa igũrũ kĩrĩa kĩrainamĩrĩirwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe-inĩ iria i muoyo, maroiga gũthera gũthera nĩwe. Johana aratumũra kanua aroiga ti itherũ we nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kũgocwo, naruo rwĩmbo rwa igũrũ rũracenjia. Athuri arĩa 24 maraina rwĩmbo rwerũ, maraina rwĩmbo rwa ũhotani, rwĩmbo rwa kĩrĩkanĩro kĩerũ ũrarwĩkĩra nĩme-inĩ ciao. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, we ũgocagwo, we wambararagio, we ũtĩagwo, nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ thengiũ Jesu, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania. Nĩ thengiũ nĩ gũtũiguĩrĩra tha, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mathaa maya. Tũigue mũgambo waku Ngai, tũigue kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, tũtegũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ, tũtegũthikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, tũthikĩrĩrie ũrĩa we ũroiga. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, ndũtoragio mbara nĩ mũndũ, tondũ Mikaeli arahũkire agĩũkĩrĩra ndamathia ya hĩa 7 hamwe na araika ake, makĩmĩtoria na igũrũ rĩkiuga kũrĩa thĩ nĩ kwagĩa na thĩna. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra, tondũ araika aku matitoragio, araika aku matihotagwo nĩ mbara. We ndũtoragio, nĩ ũrũaga mbara ciothe.
Jesu kigongona githeru tureithie no tumenyerere tureithie no tutungate ni tondu wa hotani waku. Ndaria kirathimo kuri aria mari mabururi ma nanja ona aria mari bururi-ini witu wa Kenya. Ndamanengera na moko-ini maku, we Ngai utacenjagia, we Ngai utagarurukaga, we Ngai uiyũirwo nĩ tha. Ndamanengera na moko-ini maku aria turi thiini wa bururi wa Kenya, aria mari mĩciĩ-inĩ yao. Jehova mũrĩithi mwega, marĩithio matungate no mamenyerere, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na ũiyũrĩrĩrie moko mao na indo iria kũiyũrĩrĩria citikae kũharaganio nĩ ndaimono, citikae kũharaganio nĩ Saitani, citikae kũharaganio nĩ ũrĩa mũũru. Ndaria kĩrathimo arĩa mendaga kũnjigua na matendaga, othe nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Harĩa manyendete na arĩa matanyendete, nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Arĩa mendete kĩgongona gĩkĩ na matakĩendete, othe nĩwe ũmbĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa aganu na arĩa athingu, othe nĩ andũ na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we wĩ mũrĩithi mwega, ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mathĩkaga na arĩa matathĩkaga, othe nĩo makuĩrĩire mũtharaba igũrũ, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. We Ngai wagĩrĩire, magongona mothe marutĩtwo makũharagania wĩra ũyũ, mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ, mĩcemanio ngĩcemanio, nĩ ndĩmagĩire kĩene, nĩ ndĩmĩagĩire kĩene nĩ tondũ wa authority ĩrĩa ũhete. Kwa ihinda rĩrĩ Ngai ũnjĩhokeire kĩgongona, reke igũrũ rĩkaria, reke igũrũ rĩkarĩrĩria wĩra waku mũthamaki wa thamaki. Jesu mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrĩithi mwega, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno. Tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ, we ũgarũraga ngoro, garũra ngoro cia ciana citũ, garũra meciria ma ciana citũ ikwĩhoke na igũtĩe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Majebithe itũ maririkane, ciana citũ cia mwĩrĩ na thakame ciririkane, ciana citũ cia kĩroho ciririkane. Rĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũhotani nĩ waku, thayũ nĩ waku. Magongona mogo na ũragũri marutĩtwo, nginya ũnogo wa kĩroho na ũragũri wa kĩroho, wothe nĩ ndawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ti-itherũ, wĩ Ngai mũthemba mwega, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Riri nĩ waku, ũhotani nĩ waku, ngumo na ũgooci igũcokerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Nĩ ya mũndũ tarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ
irikanira uthu ni murimu muru na uiru ni murimu ninaga andu bururi wothe andu othe makimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga o mundu aragia cio kiuru magathukia maundu mundu akeyundu wauria ungi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikanira uiru rwaragia meciria gwika wega guthathata ritwa na irikaniro igathuka menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimu witagwo inga oya Ngai muhonio oya Ngai umenye urienda no oe Ngai umenye uria thuire Afilipi 4:6 ekuga atiriri tigagai gwetanga ni undu ona uriku no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho na nikio riu Theophilus Church manyitanire na Theophilus TV twi haha tugigwitira mahoya maitu ma o mweri-ini mo monthly prayers kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Gomogo na area niyo Our Mother Church ndamagaithirio kiria mundu erireirie thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru ndamagaithirio hoti wa Ngai ndamagaithiria hinya wa Ngai ndamagaithiria thenjeri wa Ngai na ndameteria ruirigo rwega ruria rutangituikanika ni daimono thiini wa ritwa ria Jesu ukai tuhoe Ngai mutura muoyo ni amu mahoya ni matutaithagia kwaga gwiciria muno uhoro wa maundu maria tutangihota kuhingia uturo-ini witu tuiga we niwe Ngai na cira witu niwe twanengera niwe twanengera cira witu niwe twanengera maundu maitu niwe twanengera mawira maitu niwe twanengera micii itu Jehova muthamaki wa thamaki maithori maitu niwe twanengera muhoti witu Ngai ukuma hariwe hinya witu kuma hariwe ni tugakorwo na ihinda ria kumuthathaia kumuhoya na manaroho murorirora kigongona giki amundu wambire kigongona haha wena itheru ulikuwa na makusudio na malengo mfalme malengo yako na makusudio yako na yatimie ni kwa sababu ya uwepo wako reke hinya waku uture haha mwaki wa roho mutheru urotura kigongona-ini giki ni tondu wa wihokeku waku kumugosha twirute kiugo kia Ngai tugitongorio ni Archbishop John Githiri Sipora moko-ini ma Jethero ni ithe mumuciari ni ari na kindu gitagwo kaba na authority uguo Saitani angiathire kwiriheria kuri ciana cia Musa
o haria ire ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai niwe ũkĩte akũrĩhĩrie, Ngai niwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai niwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre, Ngai niwe ũkĩte agwĩkĩre hinya. Andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona, na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Nĩtũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ĩtuange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmoitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka thakame ya Jesũ Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ,
igakunjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakunjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwathani arogocwo muno, ukiri mwega ndungata ĩno na ngombo ya wĩra wa Mwathani. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai witũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, nĩendaga gwĩkĩra ĩno nĩgetha kũngĩkorwo kũhĩtanĩte ngamenya, na ndĩna ũtugi wa Ngai witũ, Ngai ũrĩa ũnyendete, na Ngai ũrĩa ũndũagĩrĩra, na Ngai ũrĩa ũndeithagia, Ngai ũrĩa ũnginyũkithagia. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda tũtũrĩre na tũtũre twarĩtie ũhoro wake. Bwana asifiwe sana.
We karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai na tuli utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni mwathani wa mahoya ma hwaini. Saitani na andu ake mangiurio matingienda tukorwo twi haha. Aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tio mangiurio matingienda tukorwo twi haha. Bwana asifiwe sana. Andu a thunagogi ya daimono mangiurio matingienda ukorwo wi hau na matingienda nani ngorwo ndi haha. No ni tondu wa gukwirwo mutharabai-ini na ndiakwiriirwo ni tondu ndari muthingu, ndwakwiriirwo ni tondu wari mwega, wakwiriirwo ni tondu wari mwaganu. Na nie ndakwiriirwo ni tondu ndari mwaganu. Na ni wega gwitikagira ari na ri ithe witu. Ni njui ndwari muthingu, ni njui ndwari mutheru. Ona riu nginya ndagika-ini ino kiugo kia Ngai kiugaga tungiuga tutihitie ni kwihenia tukwihenia. Na uhoro wa Ngai wa ma nduri thiini witu. Ngai witu amurathime na kirathimo giki kiromukinyirira ona inyuĩ muri bururi wa Kenya na Kenya aria mari mabũrũri ma nanja. We umagaraga o muthenya ũgĩthiĩ gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai witu akuririkane muno na Ngai witu akuhotanire muno. Thayo no ũtugi wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio na ira nĩ tũrakinyire handũ tũrakĩigua ũrĩa mbara yagĩire kũrĩa igũrũ gatagatĩ-inĩ ka mũraika wa Ngai ũgwĩtwo Mikaeli hamwe na araika ake makĩhũrana na ndamathia ĩrĩa yahĩa mũgwanja. Nĩ ngwenda tũingĩre ibuku-inĩ rĩa Juda, Juda ĩrĩo chapter 1 tu twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga kanana. Na ngwĩciria nĩ twakinya hau 1392 no ndaheana namba cia kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndĩ nakĩo. Nĩ kũrĩ mena King James version, kũrĩ mena NIV na nĩ kũrĩ mena Gideons. Makorwo na irĩkanĩro tofauti na version tofauti. No ĩno kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩkĩo gĩkoragwo kĩ NIV okorwo ndũrĩ wamenya. Na Ngai witũ akĩmũrathime nĩkĩo gĩtagwo ibuku rĩa Ngai. Tareke tũthome tũigue. No rĩrĩ ugai ona gũtuĩkĩte ũguo andũ acio o ũndũ ũmwe no methũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa marotaga na kĩroto, makanyararaga wathani na makarumaga anene arĩa marĩ na riri. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ no nĩ kĩhũthũ kugerera roho-inĩ mutheru wa Ngai. Na ithuĩ twĩtĩkĩtie gũthomithio nĩ roho mutheru wa Ngai, twĩtĩkĩtie kũrutwo nĩ roho mutheru wa Ngai. Atĩ no rĩrĩ ona gũtuĩkĩte ũguo andũ acio o ũndũ ũmwe no methũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa marotaga na kĩroto. Mũgĩkũyũ oigaga kĩrĩra nĩ ũrathoni. Nĩ kũrĩ andũ methũkagia mĩĩrĩ rĩrĩa me kĩroto-inĩ. Ũngĩkorwo wĩ kĩroto-inĩ gĩa spiritual husband, spiritual wife, nĩ ũkoraga nĩ wethũkia mwĩrĩ na nĩ ũkoraga nĩ warekereria hinya waku wa ũndũrũme kana hinya waku wa ũtumia. Na wethũkia mwĩrĩ rĩrĩa wĩ kĩroto-inĩ. Rĩrĩa wĩ kĩroto-inĩ ririkana kwĩ hĩndĩ ũkĩraga ũkaigua ũnogereire gũkũ ciande. Bwana asifiwe sana. Ukaigua nogereire gũkũ ciande. Na warora ugakora gwĩ kũndũ ũtukũ mũgũkuaga mahiga. Ugakora gwĩ kũndũ ũtukũ mũkwenjaga marima.
ugakora gwä kå ndå å tukå må gå tuaga thara må gå tuithagia thara nä ngoma minoga ä yo nä thå kagia mwä rä tondå nä ya kä roto. Bwana asifiwe sana. Kwä hä ndä å kagä ra å rotaga atä å rarä a nyama na itirathira, å rarä a matumbo na matirathira, å rarä a kå rä a må rä re wa må koroko tondå å cio nä må rä re wa maroho. Å gä å kä ra å gakoraga nginya ona nä å kwä itä rä irie matagå kå na nginya hihi rä ona nä å raigua ndataibä te nä å rä å meririe mata maingä nginya mata hatarä. Å ndå å cio nä å thå kagia mwä rä. Bwana asifiwe sana. Ngai witå nä atå teithie ariå na arä a ithe witå nä getha tå tikae gå thå kio mwä rä nä iroto iria tå rotaga, no nä iroto iria ikoragwo ciumä te kusimu, nä iroto iria ikoragwo irehetwo harä we nä roho rä a må ru. Mwathani arogocwo na twä thä iniä wa kå guå rä rio 12 twathoma haha kenda nä å gå taå kwo thä iniä wa Judas kenda ĩmwe må rainä wa 8 ũguo kenda tå gä thoma kenda na 10 nä å gå taå kwo tondå nä gå gå cokia na harä å guo thä iniä wa kå guå rä rio 12. Mwathani arogocwo atä nä tå thå kagia mwä rä na maå ndå marä a tå rotaga na kä roto. Niä ti nä ndä roiga nä mandä ko na ndiehota kå garå ra na ndiehota gå cenjia kana kuongongerera. Mwathani arotå iguä rä ra tha. Nä å thå kagia mwä rä na njä ra ya kå rota kä roto nä gå gå tarä ria ndä ragå tarä ria atä å tengeretio å gatengerio å kanoga å kahå ma na nä å ramaka. Kå maka kåu nä gå thå kagia mwä rä. Bwana asifiwe sana. Nä å thå kagia mwä rä na njä ra ya kä roto å rotete å kä gwa irima na ndå rakinya må thia. Bwana asifiwe sana. Nä å ndå wa kå hahå ka kåu na kå maka kåu ona no å nyitwo nä heart attack. Ndiä kana nä må rimå wa heart attack umaga kwa ngoma direct na moigaga nä tå ra strike deal. We are striking the deal nä guo devoship mamitaga heart attack igå kä ga kå gå thä kweheretie no gakua. Mwä rä å yå gwä kwo atä a å girä rä rio iroto cia ngoma. Mwä rä å yå gwä kwo atä a å rigä rä rio iroto cia ndaimono. Bwana asifiwe sana. Å gwä kwo atä a kä honia kä ho. Na ndirarũa na iroto. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ayubu 33 atĩ amũkwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ. Na aragia hĩndĩ ĩrĩkũ Ngai ũyũ? Rĩrĩa andũ makomete toro mũnene nĩguo ahingũraga andũ matũ akamekĩra ũhoro. Amaheaga ũhoro cioneki-inĩ na iroto-inĩ. No nĩ kũrĩ iroto iria Judasi araria ũhoro wacio. Na nĩ ũkũnjĩra Judasi ũyũ nĩ ũrĩkũ? Kana nĩ ũrĩa wetagwo Iskariota? No nĩ njũĩ nĩ mũramenya nĩ Judasi ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai nĩ agũteithie ndukae gũkorwo mũrimũ ũcio waku wa ũrutire iroto-inĩ cia ngoma
ruo rũu ũgeragĩra thĩinĩ waruo warũrutire kĩroto-inĩ kĩa ndaimono. Kĩangumbũrĩre thiri ũmũthĩ. Menyerera mũno waganu ũcio waku wa gũthũkia mwĩrĩ, kwĩriragĩria atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũgakorwo waũrutire kĩroto-inĩ kĩa ndaimono. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maroho ũtangĩhota kũrũa namo ũtateithĩtio nĩ igũrũ, no ũtateithĩtio nĩ Jesu Kristo. Maroho mairoto ũtangĩtoranĩrio nĩ Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũngĩtoria, tondũ hĩndĩ ĩyo ũkoragwo wĩ toro, hĩndĩ ĩyo ũkoragwo ũtekwĩigua, hĩndĩ ĩyo ũkoragwo ũtekwĩmenya. Na thiri ciothe cia iroto nĩ ngũmũthomithia ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Nĩ kũrĩ wonja warutire wa kĩroho kĩroto-inĩ, tondũ mwĩrĩ nĩ wehirio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mwĩrĩ wehirio na njĩra ya iroto. Nĩ kũrĩ mwĩrĩ wagereirio ruo-inĩ na njĩra ya iroto. Kwĩ mĩrimũ warutire kĩroto-inĩ ya kũhahũka na nĩ ũgĩtĩkania nani. Kũrĩ andũ metigagĩra gũkoma nĩ tondũ wa iroto iria marotaga. Nĩ kũrĩ andũ mararaga mahingũrĩtie maitho nĩ tondũ wa iroto iria marotaga. Tondũ ndarenda gũkoma, tondũ ekuona oimĩrĩrwo nĩ Saitani, ekuona oimĩrĩrwo nĩ maroho. No andũ a Ngai makomaga na makarĩkia, tondũ iroto nĩ njĩra yao ya kwaranĩria na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ iroto nĩ njĩra yao ya gũcommunicate na Ngai. We, njĩra ĩrĩa waragia na Ngai nayo rĩrĩa wĩ toro nĩ ya cioneki na ya iroto. No nĩ kũrĩ andũ mehirio mĩĩrĩ nĩ ndaimono na matiĩmenyaga na matitaũkagwo. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩa tũrĩ ariũ na arĩ ithe witũ, menyerera mwĩrĩ ũcio waku ndũkae kwĩhio na kĩroto nĩ Saitani, tondũ ndũkuma ũndũ-inĩ ũcio. Deliverance ĩyo nĩ nditũ. No gũtirĩ kĩndũ kĩremaga thakame ya gatũrũme, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩremaga. Gũtirĩ kĩndũ kĩremaga thakame ya ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ. No nĩgetha ũkũrwo nĩ kũrabatarania ũkorwo ũrutĩirwo wĩra meciria-inĩ, mwĩrĩ-inĩ, ngoro-inĩ na ũkorwo wĩtĩkĩrĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩenda. Ũiguaga mũndũ agĩũka gũkwĩra niĩ ndarotire ngĩturwo nĩ haha, ngĩcoka kũrora ndĩna ũimbo, ndĩna mũrimũ wĩ haha, na nĩguo wathiĩ gwĩka operation, tondũ Saitani nĩ athũkagia mwĩrĩ na njĩra ya iroto. Na ndakwĩrire waigua ndaria kaũndũ ũgakaroraga mtandao-inĩ, either kahũrwo kana karĩrĩrio wega, maũndũ nĩ merĩ. No ũcio ti thĩna. Mwathani arogocwo. Tawe kaũndũ ndĩraririe this week, ndikonire gagĩtenderio mũno mũno nĩ mũhunjia fulani. No ndĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ ndĩrarĩtie mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũmĩrĩri ĩno rĩ, yothe nĩ ya kwĩgerekania. No thome kũguũrĩria ĩmwe ũrĩa ngũtaũkwo tiguo nawe ũgũtaũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta rĩu
kuri iroto igiaga andu ugakora ati niĩ rĩ ndirarotire gwitũ kwĩ mathandũkũ maya merĩ no kono ũndũ ũcio nĩ wa kũgia mũno. Na rĩngĩ Ngai ndararia ũhoro wa physical death, Ngai araria ũhoro wa spiritual death. Andũ arĩa marotaga makagĩa na ruo rwa mwĩrĩ na wonja wa mwĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue no nyite mũno. Makoragwo matariĩ ta andũ arĩa marĩtio ũhoro wao nĩ kũherethwo, maciarĩtwo matariĩ ta matarĩ akinyu. Tondũ wĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, kĩroto gĩtibatiĩ gũkwĩhia, kĩroto gĩtibatiĩ gũkwananga gĩa kuma kusimu. Tondũ mwĩrĩ waku wĩ mũtherie na thakame ya Jesu Kristo na wĩ mũgima kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndũngĩhio nĩ ndaimono. Na rĩrĩa wĩ toro ũkoragwo hana tarĩ kũrikĩra ũrikĩrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũguo ũkoragwo nĩ kũrangĩrwo ũrangĩirwo. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngwĩrirekĩrĩra nĩ ũrathoni. Tareke tũke kũrĩ andũ arĩa marotaga na ũhoro wa spiritual wife, spiritual husband. Hinya ũcio ũreciria ũthiaga kũ? Saitani nĩ awamũkagĩra na hinya mũingĩ mũno. Anene a ndaimono nĩ mawamũkagĩra na hinya mũingĩ mũno. We ũtigagwo na ruo. No hinya waku nĩ woirwo na wathiĩ watandagio metha-inĩ ya ndaimono. Cikĩina ũhotani. Nawe mwena ũyũ ũngĩ ũkĩina gũtorio. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ Ngai ũrahotanĩra andũ arĩa marenda kũhotanĩrwo nĩwe. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩerekerio igongona-inĩ cia lesbianism. Tareke ngwĩre, na ndĩrakwĩrire Ngai aranjĩrire kanitha ti ũguo tũreciria, na ndĩrakwĩra ũrutani ũrĩa ndutĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ arĩa maingĩrĩtio ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme makoretwo meiroto-inĩ cia spiritual husband na spiritual wife. Hinya wao koywo nĩ ndaimono ũkarutĩrwo magongona ũkerekerio kĩhiko-inĩ kĩa rũme kwa rũme. And it is very true. Niĩ Ngai ũrĩa ũnjaragĩria nĩ Ngai. Ngai ũrĩa ũthomithagia, tondũ gũgĩthoma ndĩkĩrĩ mũthomu ariũ na ithe witũ, nĩ Ngai. Ũcio waku naguo wewe mũtumia ũkoyũ ndũngĩnyitithanio na mũndũ rũme, ũkũnyitithanio na ihiko cia rũme gwatumia gwatumia, waganu ũgatherema. Nĩ hinya waku wa ũndũrũme na wotumia ũrutĩirwo magongona kwa ngoma. Na ũkahurunjwo na ũthikĩrĩrie mũno. Kaingĩ nĩ werekagĩrio kũrĩ mwana waku wa kĩhinga nda kana ũrĩa mũkũrũ. Nĩ werekagĩrio kũrĩ mwana ũrĩa wendete mũno, ũkona nĩ ambĩrĩria koremi. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai arotũma ũtaũkwo nĩ ũrutani ũyũ. Wona ndamathia ĩno yetereire mũndũ mũka aciare, ĩkurie mwana, na nĩho ndĩrakwĩrire nĩ tũkwarangia. Bwana asifiwe sana. Na ndakwa nĩ tũgũciranga. Tondũ Saitani ndetĩkirie na ndarĩ etĩkia na ndagetĩkia atĩ mwana wa mũndũ mũka nĩwe ũrohora kĩrĩndĩ. Mwana wĩ nda-inĩ ya mũndũ mũka nĩwe ũrohora kĩrĩndĩ. Ndarĩ etĩkia na ndagetĩkia. Bwana asifiwe sana. Saitani ndarĩ etĩkia atĩ mwana wa mũtumia ũciarĩtwo nĩ mũtumia, ũkũrĩire nda-inĩ ya mũtumia,
aheanirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩwe ũrohora kĩrĩndĩ, tondũ Saitani atũraga igũrũ. Saitani ndarũaga na kĩndũ kĩngĩ, na ithuĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩ kũmenya nda ya mũtumia nĩyo yehokeirwo ũhonokio. Nĩ kũmenya nda ya mũtumia nĩyo yehokeirwo kuohora thĩ. Amen. Ndiĩ kana nĩ tũranyita kana twĩtoro andũ a Ngai. Saitani ndarĩ na mbara nawe nĩ kĩndũ kĩngĩ. Ũguo nĩguo nĩkĩo gĩtũmaga agerie gũka agĩtuaga mũthuri igũrũ rĩaku, agĩtuaga mũtumia igũrũ rĩaku, nĩgetha thatie ũciari waku, nĩgetha thatie matumbĩ maku, nĩgetha thatie gĩkĩ gĩtũmaga mwana aciarwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tareke tuthiĩ na mbere na maandĩko. Tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga kanana. No rĩrĩ, ona gũtuĩkĩte ũguo, andũ acio o ũndũ ũmwe no methũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa marotaga na kĩroto, makanyararaga wathani na makarumaga anene arĩa marĩ na riri. Bwana asifiwe sana. Makanyararaga wathani. Nĩ kũrĩ andũ mangĩnyarara wathani waku tondũ ndũrĩ na hinya, no rũciũ no akanyararwo na ndũkamake, kana agĩkue mbere atarĩ mũnyarare. Mũrutĩre wa wĩra wa Ngai ndũhana witũ. Ndũkanamake nĩ mũndũ ũrakũnyarara. Ndũkanamake nĩ mũndũ ũrakũira. Na agĩkũira, egũkũira kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndaiguire ruo rwa thĩiniĩ mũno, na ndiendaga kũigua ruo rũu. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ruo rũngĩgerithia ngero. Thiĩte harĩ o mũndũ ũmwe witũ, ngĩmwĩra ngwendaga, na rũgano rũu nĩrarwarĩtie ira na mũndũ ũngĩ, ngwendaga ũndeithie na ciringi 1,000. Akĩnyuma. Ndiũĩ Ngai wa igũrũ endaga kũnduta atĩa, no nĩ ndaũkĩtwo ũrĩa Ngai endaga, tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Hagĩũka pastor ũngĩ mahunjagia nake, akĩmwĩra, ndugu yangu, dada yangu, ta ndeithia na ciringi 2,000. Acokirio kĩbeti-inĩ kĩrĩa oigĩte ndarĩ, akĩmũnengera. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndĩ wao na ũyũ nĩ wene-rĩ, amũnengera nĩkĩ? No ndiagĩtindanĩrĩire na ndiaheirwo. Ndiagĩtindanĩrĩire na ndiaheirwo. Na ndũkanarũĩrĩre indo ciene, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Indo ciene tigana nacio. Na ndũkanatongorio nĩ mbeca ũtugi-inĩ wa Ngai. Ndũkanatongorio nĩ ũtonga wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkanatongorio nĩ mũkoroko wĩra-inĩ wa Ngai. Tongorio nĩ kiugo gĩkĩ, tondũ nĩ kĩrĩ na ũtonga wakĩo na nĩ kĩrĩ na indo ciakĩo. Ngai angĩona nĩ wega kwambararia nĩ egũkwambararia. Ngai angĩona nĩ wega ũhunjie wĩ njaga ta Isaia mũnabii-rĩ, andũ magĩũka kwĩrorera njaga ya mũndũrũme ũkamera Jesũ nĩ mwathani, ndũkamake, tondũ kwĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũrutĩra Ngai. Ngĩigua karuo ga thĩiniĩ, ona ndoimire hau ndĩna kĩeha mũno, ona nĩ harĩa maithori makwa mekũraihu. Mekũraihu. Nĩ ũngĩciria atĩ ũgũikara hau atĩ ngũrĩrĩre nĩ ũgũikaranga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
no kuri maundu maria Ngai agicokirie agigika. Bwana asifiwe sana. Ndukanamakio ni mundu wothe ukunyararaga ati ona wamuhoya kindu ndangikuhe ni tondu wa gukunyarara. Ndukanamakio ni mundu wothe uguthuraga ati ona ngimwira gwikira kaundu ndangigwikira. Ndukanamake. Ihinda ria kunyararwo Ngai ni ekurikinyia muthia. Ihinda ria kuhuthio Ngai ni ekurikinyia muthia. Ihinda ria kuirwo Ngai ni ekurikinyia muthia. Nowe ndukananyarare mundu. Ndukae kunyarara athamaki aria mari na riri ihinda riu. Ndukanae kuruma munene uria wina riri ihinda riu. Na nikio kuona mũrũ wa ithe witũ Daudi agĩire na ihinda rĩa kũria mũndũ ũcio eciragia ekĩte wega mũno woraga mũitĩrĩrio maguta wa Jehova na nĩ ũĩ Saũlũ ũrĩa athũirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana tondũ Ngai nĩ amũtuĩte na akoima kanua-inĩ gake. Ndĩrakwĩrire Ngai andeithie na mũgambo mũnene gwĩta ahunjia nĩ mũthenya ngũthondeka arĩ othe matiganirie wĩra tondũ angĩ cioho ciao cioheirwo kwa ngoma. Ndĩronire kĩoneki-inĩ kĩnene mũno atĩ nĩ wona ũrĩa ũini wake wohirwo nĩ ng'ania ta rora ũrĩa marathĩnĩka gũkũ nĩ igongona rĩarutirwo akĩhũrwo na hinya wa ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia. Hinya wao wa ũndũrũme ũkĩoywo ũgĩũka ũkĩigwo gũkũ rĩu mũndũ ũyũ ndeyoĩ na ndemenyaga ta rora ũrĩa aranyarirĩka. Ngai akĩnjĩra nĩ ngũgũtũma ũnjokanĩrĩrie mbegũ ici ciarĩ ciakwa, ũnjokanĩrĩrie kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩarĩ gĩakwa, ũcokanĩrĩrie aini aya marĩ akwa, ũcokanĩrĩrie ahunjia aya marĩ akwa. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndareheirwo ahunjia nginya na itoĩ ngeragwo ũyũ etagwo Ng'ania na akoragwo itũũra rĩna, ũyũ etagwo Ng'ania na akoragwo bũrũri mũna, angĩ ndĩrerwo nĩ mendirio ligithathi mathiĩ mabũrũri ma nanja nĩ mariganĩirwo mathiĩte kũhunjia na ndĩrerwo ndĩmwĩre na mũigue. Mwene wĩra nĩ arenda mũtambũrũkie guoko wĩra-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Mwene ũhoti nĩ arorete akona nĩ ũkũrũgama rĩngĩ, ũcio nĩwe Ngai. Na ihinda rĩrĩ rĩarekererio rĩa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai witũ, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ teng'era ũthiĩ wĩnyitĩrĩre hĩa-inĩ cia kĩgongona wĩre Ngai nĩ niĩ ũmwe ndĩrarĩirio na ndĩraigua, nĩ niĩ ũmwe ndĩratarirwo na ndĩratarĩka. Njokeria ũini wakwa Ngai, njokeria ũhunjia wakwa. No ririkane ũhoro ũcio nĩ twawaririe rĩ this week rũcinĩ, twawaririe ũmũthĩ nĩ twawaririe Tuesday, nĩ twawaririe Tuesday rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nĩ twaũgwetire na iranga no tũrahĩtũkĩire ndiraririkana wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũwarĩtie na nĩ ũiguĩte na nĩ hegũkinyĩrĩra hĩndĩ ĩyo atungatĩri ndamũthaitha ndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, mũndũ wanacoka na thutha njohi-inĩ waganu-inĩ, kwĩna kĩrĩa Ngai arenda ũigue na ũnyite. Aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani mũthikĩrĩrie na mũnjigue. He mũini ũmwe wakuire ndĩna ndũmĩrĩri yake ngĩmũtũmanĩra akĩũria thiaga na ngari ĩrĩkũ, akĩũria kanitha wakwa wĩna andũ aigana, na ndatũmirio mũini mwenzake, mũini ũcio nĩ mũira, ngĩmwĩra thiĩ ũmwĩre oke tũhoe, niĩ ndimũĩ, thiĩ ũmwĩre oke tũhoe. Ũguo nĩguo Ngai anjarĩria, na tondũ nĩ hakuhĩ nake na ndiĩ kũrĩa ingĩmũrutia, ndagũtũma ta mũthuri, thiĩ ũnjĩtĩre Ng'ania oke tũhoe. Bishop githire no kanitha wake wena ndaigana
Iathia na ngari muthemba ũrĩkũ? We, ũguo noguo kĩrĩa kĩnjĩra na nĩ mũira. Bwana asifiwe sana. Ndukae kũira. Ndiũĩkaine nginya nĩ cibũ wa itũũra. By the way, ona subscribers yakwa matikinyĩte ona 7,000. Niĩ ona ndĩroragĩrwo nĩ andũ igana rĩ kĩndũ. Theranagĩrio na andũ a karũru gaka kanini piũ, karĩa kanini piũ, karũru karĩa kanini piũ Ngai endete. Ũguo rĩu ona ta ndĩ na andũ 136. No ũyũ nĩ kanitha mũgima wa Ngai. Ũyũ nĩ kanitha mũgima wa Mwathani, tondũ kanitha wa Ngai ũkoragwo wĩ wa andũ 2 kana 3. Ona ndũkanaira mũndũ wĩ YouTube-inĩ na andũ 2 kana 3, nĩ kanitha mũgima. Gũkĩgĩa na kũnyarara, o nawe ndũkagĩe na kũnyarara. Kana ũkagĩa na kũrumaga anene arĩa marĩ na riri ihinda rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ. Nĩ ndagũkania. Menyerera ndũkage kũrera ciana. Menyerera ndũkage gũtuo nĩ ciana. Nũrĩa wĩ matũ ma kũigua igue. Nũrĩa wĩ maitho ma kuona one. Ndũkae kũnyarara supervisor ũcio waku. Ndũkae kũnyarara foreman ũcio waku. Nĩwe wĩna riri wa foreman ihinda rĩrĩ. Nĩwe wĩna riri. Bwana asifiwe sana. Ndiwe wĩna hinya ihinda rĩrĩ. Ndũkanae kuorota. Ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku ihinda rĩrĩa rĩna riri wonene na ihinda rĩrĩa nawe tibio tuaga cira, tibio menyaga andũ arĩa aganu na andũ arĩa ega. Tiga gũtua cira. Rĩu nĩ gũthura ũrathura. Ũrathura andũ arĩa araihu na arĩa akuhĩ. Ũrathura andũ arĩa atungu na arĩa aceke. Nĩ thĩna waku. No ndũkaire ona mũndũ ũcio mũrutaga wĩra nake kana ũmũnyarare. Bwana asifiwe sana. Haya, Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ agũteithie na Ngai witũ akũririkane na Ngai ndakareke hinya waku wa ũtumia kana wa ũndũrũme ũkorwo nĩ ũrutĩirwo magongona kwa ngoma. Tareke ngwire nĩ kũrĩ andũ aingĩ nĩo macokirie brothers ciao na thutha, nĩo macokirie sisters ciao na thutha. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nĩo nĩ aciari ao mamacokirie na thutha mangĩrĩ kũndũ kũraihu mũno. Menyerera. Andũ meciragia wohirwo moko, no wohirwo hinya wa kuma na thĩiniĩ ũrĩa ũtangĩoheka nginya na gĩtambaya ta gĩkĩ. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita. No wohwo moko na magũrũ na andũ meciragia macio nĩmo magongona marĩa me hinya mũno. Nĩ harĩ mangĩ me hinya mũtoĩ nginya ũrĩa marutagwo. Bwana asifiwe sana. Na macio ndamũhe marĩrĩ ma Sunday school. Mwathani arogocwo tondũ twĩ rebu-inĩ ĩyo ya Sunday school. Tweterere tũkũre kahora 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 no tũgũkinya mandũ agima. Bwana asifiwe sana. Na nĩ thengiũ Ngai wa ũtugi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na rũire witũ, atĩ nginya makanyararaga wathani na makarumaga anene arĩa marĩ na riri. Ona mũthamaki ndũkana mũrume, ona mũthamaki ndũkana mũnyarare. Egĩtĩ-inĩ egĩtĩ-inĩ, ũthamaki-inĩ ũthamaki-inĩ, wende kana ndwende, mwega kana mũũru, mũthaka kana mũcong'i, ũthamaki-inĩ ũthamaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũiguanĩra. Ndũkae kũnyarara wathani.
ndukae kunyarara wathani ona uria wikwe ndukae kunyarara ni maandiko ndukae kunyarara aria mari na hinya na aria mari na riri ndukae gutukana na aria marumaga nene aria mari na riri ndukae gutukana nao tiga gutukana nacio maragoma kwanyu wira-ini thukuru ni kuira principles yo wiko. Bwana asifiwe sana. Ndukae kunyarara ucio wi iguru riaku. No unyarare mundu umwe tumai twa kunywa rucia korwa ga kuhe juice. No unyarare mundu tondu ni akurutite giko-ini ukona ta muigananire na ta umukirire. Bwana asifiwe sana. Ukamunyarara tu ni thina waku tondu ndari areherio giti-ini ndari areherio riri-ini ni Ngai. No ngihoya mundu wina riri wa Ngai akwenda kuaga we niwe ukuaga hoya ature wenda kumweheria. Haleluya. He muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai. Hitho ici ciothe mwaitha nenda ciona ona ndudu icio mwathie no ndaimenya akorwo ni haugi nie ndio mbere ni nginyukitie njerekeire matu-ini tigwo no gaikia moko kaituikie moko tigwo imwarie aria ndeto na tunua inywe mwaragia ndeto na mutigwika mukiario thingu muwaragia na mukiario theru muwaragia na tunua mukiario thingu muwaragia tang'ano titheru mwautatira mwathani wanyu mukimenyago wega niwe mwene ciothe mwithiinie wake mutikaga gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Nitwatwarana. Ngai amurathime. Ndukanae kunyarara. Tiga kunyarara. Wanyarara kindu kina riri na tigyo kihumbite riri ni Ngai. Wanyarara muthamaki na ikaririo giti-ini kiu ni Ngai. E mwega kana e mũru. Wanyarara munene ucio wi rungu rwake wa munyarara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Warumanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũru. Warumanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũkanyarare mũndũ. Warumanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũkanyarare mũndũ no korwo te mũndũ wĩna riri. Korenda kũninithia rũciaro rwaku. Korenda kũhunithia maciara ma nda yaku. Korenda kuninithia ciana cia muthirimo waku. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ya gũkũmwo na mũkoragwo mũkirĩte ũguo. Kwĩ hĩndĩ ya kwarĩrio wega na mũgakirĩrĩria tu. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Tonayo ndũmĩrĩri ĩruo na no ukoe ukita ni tondu wa andu eri kana mundu umwe tu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ni urenda gugathikirwo rucio we supervisor kana we foreman kana we manager ni urenda gugathikirwo gitio cio iguru riaku wina riri akwenda gutia ni thina waku. Alafu kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarutaga wĩra na andũ megwĩtwo Express Kenya Limited kũrĩa airport. Ndarĩ ndereba ani nĩ ndutangĩte tũwĩra ariũ na arĩa ithe witũ. Ũguo wanyona na gacati kega ũkamenya harĩ o handũ Ngai andutĩte. No kera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ngĩrumwo nĩ mũhĩndĩ.
nona to forklift tuoyaga mĩrigo. Ngĩrwo njige ngari thĩ nyingĩre airport thiĩ njoe mĩrigo yokĩte na ndege ya kuma Israel. Na yakinyaga ihingũrĩte mĩrango ũguo mĩrigo ĩgakĩgucio na maũndũ arĩa makĩthiangaga nĩ makĩũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndakenaga mũno ndatũmwo kũu kĩwanja thĩinĩ gũthiĩ kuoya mĩrigo ariũ na ithe witũ, tondũ kwĩ maũndũ mangĩ ona ũtekũrĩhwo kamũcara kanene waigua kũrĩa ũraruta wĩra ũkera Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. O rĩtwa tu tiakoragwo airport, tiakoragwo kũrĩa na Express Kenya Limited. Bwana asifiwe sana. Ngĩgĩathĩkĩra mũhĩndĩ wakwa ngĩkĩiga ngari hau, ngĩoya forklift ngĩkuua mĩrigo kũbokera kanta-inĩ rori-inĩ cia mĩguĩ 10. Gatagatĩ-inĩ karĩrĩa ndagĩrire mĩrigo ĩyo tũgĩkĩbokera kanta iria twabokagĩra, ngĩgĩcokia forklift ngĩthiĩ ngĩmĩiga hau, ngĩthiĩ ngĩkĩoya pickup yakwa ngĩrwo ĩhĩtigana na pickup oya kanta. Ngĩoya kanta we ngĩcokia thutha ngĩthiĩ ngĩgotha forklift. Kĩmohĩndĩ arumane, reke mohĩndĩ arumane. Na tondũ ndarĩ mweri-inĩ rĩu wa gatatũ ndarora kũrĩkia probation ngĩconfirm. Ngĩmũria nũ ũraruma, mũhĩndĩ ũcio ndaragĩrio. Agĩtana ciugo nditũ. Ngĩmwĩra niĩ ndirumagwo. Na ndũkanagerie gũkana numa rĩngĩ. Akĩnjũria kana ũragũthithia ngari kaĩ maitho maku me mũgongo. Ngĩmwĩra ũkanguonia kũrĩa marĩ. Na mbara ĩkĩambĩrĩria, na nĩwe mwene wĩra. Na Ngai akĩndeithia ngĩhota kũmũgũtha makobi merĩ matatũ na ihenya haraka na ngiumĩra. Mbeca manjĩtagĩra thutha, tondũ nĩ ndamerire kesho na kujia pesa yangu. Bwana asifiwe sana. Irumi iria anumire nĩ ciatũmire nginya n'ũmũthĩ ũyũ nderumagĩra mũndũ kambuni ng'ima, tondũ ndoĩ kana kwĩ mũndũ ũhana gĩthire wa nding'ũri. Niĩ ndimakagio nĩ thĩna, makagio nĩ Ngai kana nĩ aranjigua. Bwana asifiwe sana. Andũ othe wĩra-inĩ makiuga nĩ weka wega mũno, ũyũ mũndũ nĩ atũkomeire mũno gũkũ na irumi. Ngĩmwĩra ngũkĩte kũmuohora, mĩeri ĩrĩ ya thĩna nĩ yathira na inyuĩ nĩ muohorwo. Ona mũthĩ tondũ nĩ twaragia na mũthuri wĩtagwo Meshach ũtũraga kũguo na ũmũthĩ anjĩraga ndarumanaga na ndaragia, ona ũngĩka mahĩtia agũkorektaga kahora. No nĩ ngundi na gũthigithwo. Korwo nĩ taruanga no thitangwo na njohwo, no ndikĩũĩ. Kũndũ kũingĩ nĩ ngoragwo ndĩ wanted. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ũhonokio nĩ mwega, nĩ kũhumbĩrwo twahumbĩrirwo, tũtiarĩ andũ ega kwendeka. By the way, ndugecirie ndaciarĩtwo ndĩ mũthingu, ndiaciarĩirwo thingu-inĩ, ndikũrĩire thingu-inĩ, nĩ tha cia Ngai. Ona we ndũkũrĩire thingu-inĩ, nĩ tha cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tha cia Ngai igagũkinyĩrĩra. Moko maya magacucangwo magatuĩka rĩu ona ti ma mbara, nĩ makũrathimaga andũ a Ngai. Kambuni yothe ĩkĩohorwo, ũguo ndathiĩte wĩra kuo nĩgetha mũndũ ũcio akirio. Ona nĩ kũrĩ andũ nĩma matarumagwo ona mena thĩna. Na mũndũ mũrathime nĩ mũrathime andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanareke mũndũ akũire kana akũnyarare nĩ tondũ wa thĩna waku. Na ndũkanareke mũndũ ahũthie Ngai waku.
anumite akanuma na Jesu witu ngimwira riu ucio ranuma nake arwaga nginya kanitha ni ndeja ya kanitha nitangaliana na wewe ucio ranuma nake arugire kanitha waithe na akiuge no ni nyumba ya baba nyumba ya ithe tiburumu akiruta musalisa ati unajifanya hapa umeokoka. Si wabie huyo Yesu yako akufundishe gari, kwani Yesu wako hajui gari? No. Ni akorire ni oi mwathani arogocwo twithiini wa kamuraini ga kenda twithiini wa kamuraini ga kenda Ngai witu ni mwihokeku na kamuraini ga kenda ri tareke tucoke na haho guo thiini wa kugurira 12 hari uguo kamuraini ka mugwanja nigetha unyitithanie nigetha uririkane na riri gukigia bara iguru Mikaeli na araika ake magithie kurwa na Damathia iyo uguo bara ona ni andu a Ngai Damathia onayo na araika ayo makirwa nao na matigana kwihotanira ona matiacokire kuona kundu ringi gwa guikara ku iguru uguo ndirakwirire marutururirwo kurutururwo riu gicoke haha Judasi imwe kamuraini ga kenda no Mikaeli muraika uria munene ri hindi iria makaranagia na mucukani magitania mwire wa Musa ri ndaigana gweta kumuruma magicira nake no kuga oigire atiri mwathani arogukania Bwana asifiwe sana. Kiria giatumite muraika Mikaeli arekererio kiimba-ini kia Musa tondu Saitani ni athugundire bara na kiimba kia Musa. Ngai akimenya uyu hotaga bara ya iguru no uyu hotaga kuruturura araikothia daimono akamaharurukia thio gwitwo Mikaeli no we gutuma akarangire kiimba kia mundu wakwa ogwitwo Musa no we gutuma akarangire kiimba kia Musa tondu ni bara ya hagiko no muraika wa Ngai tondu ni wa kwenyihia tondu muraika wa Ngai ti wa bara atarekereirio bara akiuga Jehova arogukania mwili wa Musa wetanagio ni Mikaeli na Saitani niki tondu ni kuri maundu maria Musa acukagirwo ni Saitani mundu uyu wanyu ri ni oraganaga ni oragira mundu nake muthika muthanga-ini mundu uyu wanyu ri ni arakaraga uyu ni murakaria gathira handu ha kugutha ihiga ni kwariria aragiria kana handu ha kwariria ihiga akagutha mundu uyu wanyu ni wa bara kai kwanyu andu moraganaga kai kwanyu andu maruaga kakwanyu andu marekanagia mathani. Bwana asifiwe sana. Ngai akira muraika wa Ngai akira Saitani haleluya Ngai arogukania Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni muiguatha ari na ari ithe witu ndungata na ngombo cia wira wa Ngai muraika Mikaeli niwe ngwendaga unyite rugano rwake wega wira-ini na muraika uyu wa Ngai ni atoririe bara matu-ini ni atoririe bara giti-ini gia thamaki ni atoririe bara iguru na akiruturura niguo maandiko maratwirira na no tugucoka ho akiruturura kiria giothe Saitani angioigire ni giake uguo bara ikihotanwo iguru tondu Jesu witu ni muhotani. Damathia no yahia mugwanja turerirwo atiriri ni kiugo no thikiriria wega no nyite tucoke na hau uguo raini-ini ya 12 chapter 12. Bwana asifiwe sana. Damathia no yahia mugwanja takitu thome kamuraini ga gatatu
na gugicoka gukioneka uriru ungi iguru na ni atiri ni ndamathia nene ndune muno ina mitwe mugwanja na hia 10 sorry na gugicoka gukioneka uriru ungi iguru na ni atiri ni ndamathia nene ndune muno ina mitwe mugwanja na hia 10 ni gwetithanitie hia na mitwe. Bwana asifiwe sana. Ina mitwe mugwanja na hia 10 na mitwe yayo iguru ikagia na manage mugwanja ma unene. Bwana asifiwe sana. Manage maya ma unene meda mathia-ini ino ri methe yothe. Gutire muthamaki utarenda kwirwo niwe kinyi, gutire kinyi utarenda kwirwo niwe muthamaki. Manage maya mothe methe-ini wa thi. Manage maya mothe ni macokete makehanda kigongona-ini kia Ngai. Manage maya mothe ni macokete makehanda micii-ini. Gutire handu manage maya mataroneka. Mwathani arogocwo. Ngai arotuiguirira tha ariu na ari ithe witu, no tumenye uria wi hinya ni muthamaki wa thamaki. Uria uri uhoti ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Kiiba kia Musa kiahotanirwo ni Ngai, tondu muraika wa Ngai ndaigana kuruma Saitani, ona ndaigana kumwariria uru. Bwana asifiwe sana. Na niyo ini Saitani. No we ni uri kanua ga gutumura ukariria andu a Ngai uru. We ni uri kanua ga gutumura ugetana maraya. We ni uri kanua ga gutumura ugetana itharia. We ni uri kanua ga gutumura ugetana ici arogi. Ni turi tunua tu twakurumana. No muraika wa Ngai na ni Saitani menake ndaigana kumuruma. Amurire Ngai arogukania. Rekei tweherie ururu wa kuraga neme-ini citu. Rekei tweherie ururu wa irumi thiini wa social media. Rekei tweherie ururu wa irumi thiini wa micii. Teru reci ni irumi cigana urumagwo ni iwa mathainu. Agikuragia kwanyu ni Kiambu mwena uriku? Kiambu giothe gitagwo Kabete ni andu a Nyeri. Kiuga ndeko uyu mu Kabete uyu ri. Ithuĩ na ithuĩ tũrĩ a Nyeri nĩ tũgũkuonia. Irumi ici nĩ ithengetu. Saitani ndarumirwo nĩ mũraika wa Ngai. No ithuĩ ta andũ tũraikanĩria ciugo social media-inĩ, tũrarumana rĩera-inĩ, tũrerana maũndũ maritũ makanitha-inĩ. No Saitani ndaigana kũrumwo nĩ mũraika Mikaeli. Bwana asifiwe sana. Na nĩ Saitani. Nawe ũraruma mũndũ mũkuire mũtharaba-inĩ. Ũraruma mũndũ waitĩirwo thakame. Uranyarara mundu wina riri wa Ngai, mundu ukwirirwo mutharafa-ini. Ngai arogukania. Bwana asifiwe sana. Mitwe no mugwanja na heici 10 ni mabũrũri marĩ hinya na marĩ igweta. Ucio ni mundu urarandura. Nake kai nake akiranduraga mundu ekigongona-ini. Ngai witũ no mwega. Bwana asifiwe sana. Mothamaki maria mekunyitana na marute watho muritu muno wa kwenda gucenjia thi, wa kwenda kugarura thi, na ni mekuruta wira muritu muno gitaro-ini kia Afrika. Bwana asifiwe sana. Na ndirakwirire kiria gikwamba gutugirio ni kanitha. Na ngimwira ona tutekite ithurano kanitha bururi wa Kenya ni waikio gikabu-ini kimwe. Ni muonete kana mutionete thiini wa gitaro kia Afrika turacorerwo kuninwo, turacorerwo kunyarirwo na mathina maitu. No ti ithuĩ ni ũhonokio ũrĩa wokire tukiwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Thuna ya ruhia ikimera kundu iteregagĩrĩrwo no imere. Ũhonokio kiamũkĩrwo no kinyitwo wega no ndwari witu. Twahanaga mutumia Mũfenike ucio woimĩte Suriata. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Uguo mũraika Mikaeli arokurwirira.
Mũraika Mikaeli arotumwo oke andũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma. Niĩ nĩ njũĩ we wĩ mũndũ wa Ngai. Niĩ nĩ njũĩ we wĩ mũndũ mũthure na wĩ mũndũ mwamũre. Niĩ nĩ njũĩ ndũrĩ hau kũgemia woro, ona ndũrĩ hau kuonania nĩ ũkire. Wĩ hau tondũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhe hinya na ũhoti, tondũ mũraika Mikaeli wĩra-inĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũcoke na harĩ ũguo Kũgũrĩrwo 12 kamũra-inĩ ga kaigana ga kanana. Tũthomire ga kaigana, tũthoma ga gatatũ, reke tũgĩthome ga kana tũtikae kũrũgĩrĩra. Ndakwĩrire haha nĩ tũgũcokangĩra tondũ nĩ tũgũthiĩ reference-inĩ ĩngĩ ĩmwe kana igĩrĩ. Nakĩo gĩthita kĩayo gĩakururĩtie njata cia igũrũ gĩcunjĩ gĩa 3 gĩgĩcirekania thĩ, nayo ndamathia ĩyo ĩkĩrũgama mbere ya mũndũ wanja ũcio wakirie gũciara. Haha ũhoro wa gũciara nĩ tũkũmenya nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũciarĩte we, nĩkĩ ũciarĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩheana rũgano rwa harĩa imĩte akienda kũ-prove andũ wrong. Nĩ kũrĩ ũngĩheana rũgano ũigue na kaĩ hau hena ki. Nĩ kũrĩ ũngĩheana wĩra atĩ ndanaruta wĩra kũndũ kũna na kũna na kũna na kũna, ũkona ona nĩ gwetherera, nĩ kũgeria arageria gwetha. No we nĩ ũrĩ na rũgano ũngĩheana rwega, uge atĩrĩrĩ, ngoro ĩno yakwa ndĩarĩ njega, rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rũtiarĩ rwega, hena rũgano ũngĩheana. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ndwarĩ mwega, mwĩrĩ ũyũ watũraga wĩriragĩria rũme, mwĩrĩ ũyũ watũraga wĩriragĩria atumia, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ wĩra warutĩirwo nĩ Ngai. Ndarotaga iroto njũru iria twaria ũhoro wacio thĩinĩ wa Judas 1:9. Na Ngai nĩ anjohorire niĩ rĩu iroto ta icio ndirotaga. Ũguo hena wĩra ũrutĩirwo. Menya nĩ wohoretwo, menya nĩ ũtheretio, menya nĩ wamũrĩtwo. Mwathani arokũiguĩrĩra tha. Ngai witũ amũrathime. Tuonane rũciũ kĩroko. Archbishop John Githiri wa Theophilus Church nĩ arakũria na gĩtĩo kiumia gĩkĩ ũgetikĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kũrĩa Theophilus Church njatha-inĩ Ngomongo igongona rĩa Thabatũ kana Sunday service. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ nĩamu maandĩko thĩinĩ wa Thama 28 ĩkuuga atĩrĩrĩ, ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage, na nĩkĩo tũkoragwo na mũthenya na ihinda rĩa gũthathaiya mũtũmbi. Setup ciothe cia kuma kusimu, setup ciothe isetagĩrwo mawabici nĩgetha andũ aku manyitũkio. Twaharagania mĩcemanio yothe ya hoi mĩhianano, metha iria cikarĩirwo, ite iria cikarĩirwo, mĩkawa-inĩ ĩrĩa matũnganaga, twamĩhinga yothe, twamuoyagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũhoya, twarĩrĩrie Jesũ kĩgongona gĩtheru, twarĩrĩrie mũrĩithi mwega, twarĩrĩrie we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, na twanĩrĩra na mũgambo mũnene twoiga we nĩwe Ngai, twoiga we nĩwe Ngai, na cira witũ nĩwe twanengera, nĩwe twanengera cira witũ, nĩwe twanengera maũndũ maitũ, nĩwe twanengera mawĩra maitũ, nĩwe twanengera mĩciĩ itũ. gũthathaiya kũgoca
na oroho makeria Archbishop John Githiri atugaire mugate na njira ya guturuta kiugo kia Ngai mutura moyo. Nĩ Ngai wa kũnyita guoko akwambatia mũrimũ-inĩ agũtigithũkania naguo. Nĩ Ngai wa kwambatia akũruta ruo-inĩ na cioho-inĩ cia mĩthemba yothe, tondũ Ngai nĩ akwendete na Ngai ũtũthikĩrĩrie. Niwe watwambatia watũruta kĩgeranio-inĩ kĩritũ kĩgiĩ wĩra ũyũ waku, watwambatia ta kĩgongona na watũiga handũ tũgũtherera thĩ ĩno yothe. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 11 mweri wa 2 kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai arogwĩka maũndũ mega. Afilipi 4:6 ekuga atĩrĩrĩ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church manyitanĩire na Theophilus TV twĩ haha tũgĩgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. Ndamagaithĩrio kĩrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamagaithĩria ũhoti wa Ngai, ndamagaithĩria hinya wa Ngai, ndamagaithĩria thĩnjĩri wa Ngai, na ndameteria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkai tũhoe Ngai mũtũra muoyo, nĩ amu mahoya nĩ matũteithagia kwaga gwĩciria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa tũtangĩhota kũhingia ũtũũro-inĩ witũ. Tũiga we nĩwe Ngai na cira witũ nĩwe twanengera, nĩwe twanengera cira witũ, nĩwe twanengera maũndũ maitũ, nĩwe twanengera mawĩra maitũ, nĩwe twanengera mĩciĩ itũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, maithori maitũ nĩwe twanengera, ũhoti witũ Ngai ũkuma harĩwe, hinya witũ ũkuma harĩwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya. Kumuhoya na manaroho. Mũrorirora kĩgongona gĩkĩ, amundu wambire kĩgongona haha wĩna itherũ, ulikuwa na makusudio na malengo mfalme. Malengo yako na makusudio yako na yatimie, ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku ũtũre haha, mwaki wa Roho Mũtheru ũrotũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Kumugosha. Twirute kiugo kia Ngai tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Githiri. Sipora moko-inĩ ma Jethero nĩ ithe mũmũciari nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kaba na authority. Ũguo Saitani angĩathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa, o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũrĩhĩrie, Ngai nĩwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre, Ngai nĩwe ũkĩte agwĩkĩre hinya. Andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege,
yumini nimekuhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nimekuhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona, na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Nĩtũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru etuwange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkioya rũhĩa rwa maguta akĩmoitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagĩra hamwe na ithuĩ, turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo unyitirĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah.